Githomo kia mbere. Guthoma marũa ma mbere ma Johana 2 kamuhari ga 12 nginya ga 17. Ndiramwandĩkĩra inyuĩ twana twakwa nĩ tondũ nĩ muoheirwo mehia manyu nĩ ũndũ wa ũrĩa Kristo ekire. Ndiramwandĩkĩra inyuĩ maithe nĩ tondũ nĩ muoyo ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma o kĩambĩrĩria. Ndiramwandĩkĩra inyuĩ andũ ethĩ nĩ tondũ nĩ mũhotete ũrĩa mũũru. Ndamwandĩkĩra inyuĩ ciana ciakwa nĩ tondũ nĩ mũĩ Ngai Ithe. Ndiramwandĩkĩra inyuĩ maithe nĩ tondũ nĩ mũĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma o kĩambĩrĩria. Ndiramwandĩkĩra inyuĩ andũ ethĩ nĩ tondũ mwĩna hinya na ũhoro wa Ngai nĩ ũikaraga thĩinĩ wanyu na nĩ mũhotete ũrĩa mũũru. Mũtikae kwenda thĩ kana indo iria ikoragwo kuo. Mũndũ ũrĩa wendete thĩ ndendete Ngai Ithe. Amu maũndũ mothe ma thĩ ta merirĩria ma mwĩrĩ, ma maitho, ona kana mwĩtĩo nĩ ũndũ wa indo cia gũkũ thĩ, macio mothe matikoragwo moimĩte kũrĩ Ngai Ithe na nĩ ma gũkũ thĩ. Thĩ o hamwe na merirĩria mayo nĩ gũthira irathira, no mũndũ ũrĩa wĩkaga wendi wa Ngai atũũraga tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Gocai Mwathani andũ othe a thĩ, kumiai riri ona hinya wake. Gocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri. Icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Ũkai hekarũ-inĩ yake mũrĩ na iheo, thathaiyai Mwathani o we mwene ũnene na riri. Inainai mũrĩ mbere yake andũ othe a thĩ. Icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩ agatuĩra andũ na kĩhoto. Icokia. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũthenya mũtheru nĩ mũkinyu, thĩ yothe ũkai tũgoce Ngai. Ũtheri mwerũ nĩ warĩire thĩ yothe. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:36 nginya 40. O kũu nĩ kwarĩ na mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri. Arĩ mũkũrũ mũno na arĩkia kũhika aikarire na mũthuriwe o mĩaka 7 tu. Mũthuriwe agĩcoka agĩkua na agĩtũũra wa ndigwa nginya agĩkinyia mĩaka 84. Ndarĩ hingo oimaga hekarũ-inĩ, atũũraga athathaiyagia Ngai ũtukũ na mũthenya, akĩĩhingaga na akĩhoyaga. O hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkinya, agĩcokeria Ngai ngatho na akĩaria ũhoro wa kaana kau kũrĩ andũ othe arĩa matũire metereire Ngai ahonokie Jerusalemu. Hĩndĩ ĩrĩa Maria na Jusufu marĩkirie gwĩka maũndũ mothe kũringana na watho wa Mwathani, magĩcoka Galili itũũra-inĩ rĩao rĩa Nazareth. Nako kaana kau gagĩkũra na gakĩgĩa na hinya, kaiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ, na wega wa Ngai warĩ hamwe nako. Injili
ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai ombire indo ciothe injega, ona gũtuĩka thĩ nĩyaiyũrirwo nĩ mehia na nĩyagũthira, no mũndũ ũrĩa wĩkaga wendi wa Ngai nĩagatũũra tene na tene. Ũndũ wa gũtwerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ mũbango na wendi wa Ngai nĩ andũ othe makahonoka na matuĩke a kũgaĩrwo muoyo. Na tondũ mũhonokia nĩokire kũhingia mũbango ũyũ, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũtũũre tũrĩ ehokeku na tũtigate kĩoneki kĩa mũbango wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ witũ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.